Miaka 10 mihituku gatiba njeru yarehire mwihoko na riera rieru kuri muingi bururi-ini, no miaka 10 thutha ucio ni igongona ria kumihoera riratabanirio kanitha-ini wa Holy Family Basilica guku Nairobi, wiru wa gatiba eno ukioneka ta wanjitie guthira. 10 years later, I say with humble gratitude that despite the handles, threats and intimidation, haven't we at the judiciary tried to uphold the letter and the spirit of the Constitution? President Kenyatta na Raila Odinga marendekithia gucenjio gwa gatiba na gicunje kiria mararongorerie muno ni uria wahotana githurano-ini kinene kuoya mahenya motongoria na uria wahotwo akainuka, na nikio marauga ihinda ria kuongerera mawega gatiba-ini ni rikinyu. We have lived with this constitution for 10 years. So it was time for us to relook at it and see which one is working, which one is not working. Because it was an experiment. And now is the time to review even those amendments which were introduced at Naivasha. Have they served the test of time? Munini wa President Dagitari William Ruto na kuhana oro uguo ena murugamo ngurani, akiuga gatiba yagerire kuheo ihinda makiria niguo mawega mayo mothe moneke mbere ya gukoretwo na riciria ria kumicenjia. Katiba hii nikilinganisha na katiba ya zamani iko na mambo mazuri kiasi, na nimesema hapo kwamba namba moja ni kwamba wadhifa wa naibu wa rais sasa hauhitaji kuwa mbunge wa sehemu yoyote. Kwa hivyo uko na nafasi ya kutosha kutekeleza wajibu huo katika kiwango cha kitaifa. Jambo la pili pia ni kwamba mawaziri wetu sasa hawana constituency. Sasa muda wao wote wanatumia kutekeleza ile manifesto ya serikali. Mirugamo eno yaya gucoraga cira ka uteti wa githurano kinene turorete kia mwaka wa 2022 kiria gigutuithanio ni mwerekera uria riboti ya BBI ikuoya. I feel sorry for those who say that, oh, this constitution has been hardly implemented. There's nothing wrong with this constitution. Even those who opposed it, when you remember we had now the reds and the greens, even those who opposed it today are saying there's nothing wrong with this. You ask yourself, why were they opposing it? Ikundi itiganite itari cia githirikari na cia makanitha ona cio tindige na thutha ndereti-ini ino. Bishofu Simon Karatu wa kanitha wa AIPCA Diocese ya Laikipia na Samburu augite itemi ria kanitha ni ria bata bururi-ini na ndugutigwo na thutha hari ndereti ino, na nikio aroria muingi uthikiriria uria President Kenyatta arauga iguru ria gatiba eno. Mbere uria tungenda guthondekerwo ithuĩ ta kanitha ni ati kanitha ĩgĩe na magoti mayo, o ta ũrĩa ithiramu rĩrĩ magoti mayo. Kanitha nayo ĩtĩkĩrio akristiano macirage ndeto cia akristiano na makacobaga maũndũ mao. Tingĩenda mũndũ ona ũmwe ũngĩthiĩ gwĩkĩra maũndũ ma president mũhĩnga ta kũmũgirĩrĩria cioneki ciake irute wĩra. Koguo thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ ni twabangire ni tukiuga ithuĩ tũkũruta wĩra wa kũhoera thirikari. Rĩrĩ mũrimũ wa COVID-19 uroneka ta wanjitie kuhorera bũrũri-inĩ, rĩu ũrugarĩ wa riboti ya BBI nĩguo ũkwarahũrwo. Itanya rĩrĩ gwĩka mogarũrũku gatiba-inĩ na kũringana na ũrĩa maũndũ maikaire nĩ ndeto ĩkũgayania bũrũri o mũndũ agĩkindĩra mũrũgamo wake. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.